kũrũĩra wĩyathi. President William Ruto umagaretio ni munini wake Rigathi Gachagua na kihiri kia atongoria kuma gĩtarũ kia Mount Kenya nginya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 rĩa kanitha wa AIPCA rĩthaganĩirio hamwe na gũitĩrĩrio maguta na kũnengerwo mũthĩgi wa ũtongoria kũrĩ mũthikabu mũnene mwerũ wa kanitha ũyũ Samson Muthuri. President William Ruto ni akenereire maciaro ma mĩaka mĩingĩ ya wĩra mũritũ wa kũiguithania kanitha ũyũ makĩria athikabu arĩa makoretwo makĩgucĩria o mũndũ na mwena wake. Tumekuwa na matatizo hapo nyuma, lakini kwa mapenzi ya Mungu leo tumekuja hapa kusimama katika madhabahu haya tukiwa kanisa moja la AIPCA. Leo mimi nimekuwa hapa kuwitness ama kuwa shahidi wa kukamilika kwa kuungana kwa kanisa la AIPCA. President ni atũgĩrĩtie arĩa othe manyitĩte itemi rĩa kũiguithania kanitha ũyũ na agacokia makinya na thutha thabarĩ-inĩ ya kũrehe atongoria hamwe. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. The president loves this church and he agonized for many years. He was troubled and very concerned when there were different factions. Sasa mimi najua hata wachungaji na mabishop hawa wanaweza kwenda kufanya ibada bila kuogopa kwamba kuna mtu atatoka huko nyuma aseme kwa Kikuyu wegutha cakeri gatatu. Atongoria a AIPCA ni magathĩrĩrio ni ũndũ wa kũiga ngarari ciao keheri-inĩ gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano na kweheana gwathĩkĩra na gũtungata rungu rwa mũthikabu mwerũ ti Samson Muthuri. Nataka nishukuru hao maarchbishop because it was not easy, because pia wanafurutwa na wafuasi yao, lakini walionesha uongozi. After various discussions ikakubalika ya kwamba kanisa ikuwe moja. Kwa sababu His Excellency, when he was the deputy president, decided to stand with us. He took us to State House, and by then the president of that time, I listened to the deputy president by then, and invested on the peace process of this church. Sincerely, it is our time to return. Ile tunasemanga kurundisha nini? President na atongoria marehoka ũiguano ũyũ ni ũgũtũra ota mĩaka 100 ĩrĩa kanitha ũyũ ũtũrĩte, athikabu, atungatĩri na arũmĩrĩri magĩteaga mũthikabu ũrĩa ũikarĩire gĩturwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Congratulations, uko na baraka yetu, tutakusaidia, Mungu atakujalia ndio uweze kufanya kazi hiyo ya muhimu ya kuendesha, kuunganisha na kusimamisha kanisa letu la AIPCA. Ile safari tumeenda nikiwa member wa hii kanisa ni safari mrefu sana, lakini hakuna safari haina mwisho. Leo imefika mwisho. Hamwe na ũguo thirikari nĩ ĩtambũrĩte itemi inene rĩrĩa kanitha wa AIPCA ũnyitĩte bũrũri-inĩ okuma mĩaka ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. President akĩranĩra thirikari no ĩrĩcokeria guoko kanitha ũyũ. This church, Your Excellency, was a spiritual wing of the Land Freedom Army, otherwise known as Mau Mau. But just as the Mau Mau people were neglected, this church, the spiritual wing of the Land Freedom Army, was neglected by every successive government. President Ruto ni eranire shiringi milioni 50 cia gũkinyanĩria waki wa college ĩrĩa ĩrakuoneka kanitha ũyũ wa AIPCA. Ngiribotera Inooro TV.